Icera rĩa mũtongoria wa CORD Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ rĩambĩrĩirie mwena wa Kongowea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyari, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Mombasa itongoretio nĩ gavana Ali Joho ĩrugũririe barabara njerũ ya Nyari ĩrĩa ĩtanĩtio na mũrũ wa Raila mũtigairĩ Fidel Odinga. Akĩaria, Raila nĩokereire President Uhuru Kenyatta nĩkĩrĩa augĩte nĩ kũreka ateti a mwaho wa Jubilee manyũrũrie magavana a CORD. Sisi hatuwezi kukubali bwana rais akitembea katika eneo ambao tuko na magavana wa CORD alafu anawacha umba yake karibu kubweka kwa magavana yetu. Atongoria amwe a mwaho wa CORD nĩ manyitanĩire na Raila igongona-inĩ rĩrĩ, no amwe ao ta mũmbunge wa Nyari Hezron Awiti matinekinya igongona-inĩ rĩrĩ. Arĩa mauma kuo nĩ mamenereirie aruna ao arĩa maranyita mbaru thirikari ya Jubilee. Nataka muwe ngangari kushikilia kiongozi wenu. Sio watu wanakuja hapa holiday, wanakuja kuwapiganisha na kiongozi wenu. Mtu yoyote anakuja kupiganisha nyinyi na kiongozi wenu, munahakikisha munakaa ngangari. Napenda kuambia ndugu zangu wakina Mungaro, wakina Mashetani, wanajidanganya. Kwa sababu watu wa Pwani wameangalia na wamejua wazi serikali inayofaa ni serikali ambayo itaongozwa na nani? Na Raila Amolo Odinga. Gĩthurano kĩnini kĩa mũmbunge wa Marindi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Raila arerĩgĩrĩrwo gwĩkĩrĩra mũno hĩndĩ ya icera rĩrĩ, kũrĩa egũkorwo agĩkĩra Willy Mutengo wa ODM kambeini. Gĩthurano kĩu gĩgekwo tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na mimi naamini watu wote wako tayari kuingia wapi? Sisi tunasema